muthenya ungi ni twathire nginya Zimmerman akirwara hando athia kugucia bangi ni muiritu hando athia kugucia bangi akinjira ni thia either rwe sample kirafu kana haha hando etagwo Gaza na hagucagio bangi no menye haha I umwaki ai athia ekite atia gikimwanu ni asa ni kafajohi no bangi dikugu dikugucia riu mwanake twariganitie nake agucia ni aneire na niä nginä kazini yakwa kazini yakwa akä njoki akä njia nä å gå tå ma ndikagårärwo nyingä nä ona ngä gucia nini nä ona yarä kä rä a må thenya må nene tå ngä gakinya må cito twathiaga magå rå onä twagä kinyi nä twakinyirembere ona ndingä hota gå tarä ria Yeah. Asa rui eyo twa usini ni hakwa ni kuria muno tu kuria twariire muno torona bici twa tukumire cio cio ciathirire da mirire ini torona tukinuka kazi yakwa ni ahutire na ni hutire tukaria githeri tukaria safasi tukaria ki na tu we wari andu igwa tawari kindu we uraigwa wi muhutu nona uria yakinyire handu ngimenyera ugikorwo ndi ngimenyera rui bangi na njohi sai nyumba ni ona nyumba ti ngine no ni ndia muoniririe na tugitika arata to ndendaga kumenya ndendaga kumenya tugika DC ya DC ya yothuria na ngimonia ni ndie na uru no turi onake ni nyagwetangaga muno muthuri wakwa akauga ahwana ati andu maugaga kana gaka gake kanini kahwana muthuri wakwa na ni mawarora muthuri kana kauwe na muthuri wakwa ni mahwana ni no ndiaragia ndokire ngiheo mwana na kena miaka iri ni goda andu maugaga ati ndasemire mutumia ngia kinjira ati ngai nyaruta wira wake imuria niki weto tona mwana uyu na uria wanganie ni mahwanaine hwaini akinuka eguthikirafu anywa athi ku mutumi uria ari mako ikumi ne mu muthenyo ngi gugikia okerugwako murume wari ku bishop e Nairobi okay ona ati geta muthuri disco e Nairobi na mamuo onio I no ndera mamuo acoka mwena wa murwe ndera muthuri wakwa gacoka mwena wa mutumi ucio riu maundu maingi ni ndakirire namo na ni ndoka ndaheo mwana gatatu mieri no mweri uyu wa muiso ngithi kuheo mweri uyu ngithiguo thiheo mwana gatrifu kau ni makwa to nyinge mahitania to no mutumia ni akoragwo na thuri ingi muno na arume ingi ni tu vijana kuma miaka 17 nginya 30 thiukura bathia na githuki wanyo kafi agikurehera maundu ma gutuanda makumakania magukumiriria o domwe na mikwekwe ni haha theini wa githuki wanyo kafi digital tv Ndako nyitoge ni mwiroreri wakwa thini watafarira ituya muthenya wa muthe jitagwo githukiwa nyokafi ndidagi ukanegetha tugithina mbere na gukwaria maundu mare tukoragwo tukiaria thini wa tv ino na no nyende kuya mweke uyo koro ngicokeria gatho andu arethe mathite na mbere na gutunyitirira andu arethe mathite na mbere na go subscribe andu arethe mathite na mbere na go comment ona arethe marathi na mbere na go share muona uhoro re turakorwo tukirehe thini wa tv ino muona ni mwega magatumira andu angi nigetha onao matuike aguthoma kaundu kana matuike akwiruta o kaundu na gatho cia mwanya muno makiria ni ure mukoretwo mukinyita ugeni na kwamukiria na kuyukia ageni ra tukoretwo tukirehe haha arĩa marabatara mahoya tukamahoera arĩa marabatara gũthikĩrĩrio tukamathikĩrĩria na arĩa marakorwo magĩbatara ũteithio witũ wa kĩmũhuko tũgakorwo tũkĩmanyitĩrĩra na njĩra njega mũno makĩria tabarĩra ĩno nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ andũ metagwo Rax Company Limited aya ngwĩraga magwakagĩra nyũmba makĩhũthagĩra mbeca ciao ũguo ũngĩkorwo wĩna mũgũnda waku kana wĩna kĩeya gĩaku na ũrabatara tu gũkorwo ũgĩakĩrwo nyũmba waranĩrie na director wao etagwo Morris Kariuki na nĩ egũkorwo agĩgũkinyũkithia makinya marĩa mũbatiĩ mũgĩka ũkorwo mũgĩkinyũkanĩria nĩgetha ũtigĩrĩre atĩ mwako waku nĩ wakĩambĩrĩria na nĩ wagĩakĩrwo kũringana na ũigĩrĩrĩki na kũringana na ũrĩa mũgũkorwo mũkĩiguithanĩirie kũringana na mĩtaratara ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrũmĩrĩrwo thĩinĩ wa waki ũndũ wa mwanya nĩ atĩ we ũrĩhaga thutha wa itĩna kũrĩka na itĩna rĩrĩa tũtaga na kĩngeno faces so phase 1 nĩ ya foundation phase 2 nĩ ya walling phase 3 nĩ ya roofing na phase 4 nĩ ya finishing kana kũrĩkĩrĩria ũkĩnengerwo service ya nyũmba yaku nayo ũgagĩkorwo nĩ wakĩrĩha mbeca cia mũthia Morris Kariuki ena nyũmba yake akĩte kũrĩa mwena wa Kamakis cia 15 million 5 bedroom na akĩrĩ na nyũmba ĩngĩ harĩa handũ hetagwo Matangi Junction harĩa Kibo
ya 8.5 million for bedroom uo gera neria nake no atuike wa guthathaurira muno makire nako he details na waya ukoro kigwatira nyumba kundu kwega na nyumba jega na cia ya genuine na mugunda genuine odumwe niturugamirirwo ni andu angi metagwo Safi Dreams Estate aya na uguraga maguraga ngundu kuma eka ikumi guthie na mbere na tokugura gwiki ona kwendia no maikoragwo makiendia ugo ikoro wi hau wi mundu kiumbeka na hihi muri andu gikundi ni mukoretwo mucokaniririe mbeca cianyu no mwenda gukorwo mukigura mugunda nigetha mugayane cieya kana mugayane mundu ikasigana ona wona waraniria na Safi Dreams Estate na iroto ciaku cia kugia na mugunda na kugia handu ritaga haku cigikorwo cikinyaniire namba ciao cia thimu cia screen ine yaku riu nigetha turike thiini wa ndereti itu ya muthenya wa buthi no wega tugwete cigi andu metagwo Palmera Gardens. Palmera Gardens is a perfect destination for your family day out, business conferences and events, or even that private meeting while in Murang'a town. We give our customers a wide range of services including accommodation, catering, dining, bar services and conferencing. Our accommodation facilities are exquisite and we take pride in our tastefully designed and furnished deluxe and superior rooms. Come experience our seasonally inspired menus and rich cuisine of meals, including pizzas, seafood, prepared with passion for you. For more information, contact us via 0748-955-401 or via our email info@palmelagardens.co.ke. Welcome. Kuma hau mwje tekelie, tukoro tukirika dhinu wa deleti. Tunyite ogani, ageni ya tukiri nao mwze nye womuthi. Tukia conversation, nito nege kuiraga kwa liya nekwedana na kwa liya tigutu wa shira. Na nao ega mwudu wadhe tuka muheaga goto na wayago kororu ganoro ndogose jia mwishiririe kana mwikire kana na meikarire yado eri kana atoto. Karibu sana. We muhoro. Kwa fiyo. Kwa raki elieka horatu ya. Kwa fiyo. Hei. Mwudu wa kuena litali ya bere omudhiri. Tarara kamera namba imwe umwire witagwa atia wikaga atia na ikaraga kuru nigetha tuke twambie rugano rwa kuhere rwa birie zitagwa Margaret Wanjiku kuma Marurui handu yetagwa Jathaini kuni kwojiarirwo na tuta no kuhasu kuhasu atia tusiye farua si aguo o hija dona okay thank you mushini ko mushini ha kinangopa kinangopa Kinangop handu yetagwo Flyover Junction. Ugithi gwakanywa bareyo ya guthie Jafini. Okay. No no ginya gwakanywa. Ndo no ushukira gwakanywa no ushukira Junction. Okay. Gwakanywa ni da kuona. He muthuri yetagwo Sami hau ni muwi. Wa thoko. Sami wa thoko. Sio ni mayanko. Eh, ngoso ka mu. Sami wa thoko. Ni mayanko sio. Eh. Kwanyu ni kwaji guta tutaririe bega mureretwa tena mukurite tu. Ithe to jiarirwa ha Jathaini ha Marurui. Na ne kiria juge ni hala demenyeire sister yako ni ahikire mahiki eri mahiki mari anini. Ni ngitigwa na mami na baba. Anini ta miaka igana. Dari how dari mia dari class 3. Iyo mahikire mena meka igana. Sister yako ahikire dige kwe ahikire meka ino ai umu ahikire githi 6. Usio gya ahikire githi 7. Okay. Umu itigwa na mam. Ito itigwa na mam. Na matiatwa anaga igana baba. Ni mari na ngucanio. Na baba itu niendaga day class 4 niendaga anyonie biashara iria turirutaga handu wa guthoma. Na muthenya umwe ndathire thukuru to nie ndaregire ndathi thukuru ni ndacokire muci ndaino kangi mukora e nyumba mitu ndari kuwa athias wira wa cibarua cia kuhura nguo guo ndakora baita ndairikire ndaingatirwo ni school fees ngimukora ikarite nyumba nie ngithi ngicenjia ngiuka nigwanjitie akinjira akinjira acai handu wa mathomo mana matiragũteithia tondu uthio kaindungatwo uthio kaingatwo mwai ndari no hotwo guthomithiai totangira kaa nie ngubundithie wirai uria uritumaga tutonge ngimuria wira uriku akinja ihi nie no ngubundithie guthondeka mbomu i ngacaria andu i ngacaria andu tugeka atia tariu agacaria andu maramu connect na Al-Shababs toni ndiakiri nii ndakiri class 4 ndio ngimwira ai aca nona
Eki yoko ne guthoma I ni guthoma no ko ndi guthoma no sa no sawa yathire muno we ne athondekaga to bi hau ni ndi ka ni athondekaga no after thuthaine ndokire ngiuria ma ngiuria soso ito akinjira titari na mutwe mwega kuringana kwa umuciura meri tumatikendie mugunda ona de to gigira class 5 de girire ni kwaga bia na class 6 afaito ni asokirio o turio guko jethaini ni asokirio ukakinjia riu ine ndakurira nguonia biashara no aregire to tangiukai bagi no nguite hena indo si haha nguonia uria urithia kwenderia nduwi ma wa manegera aji aji ndukamenderie goro we menderie 50 ndaigana riria manyito indo icio yati memory hakiri ciao ni irio ni mari ohagwo hakiri kiria mundu imana kiaga kunengera Gemari we he maud mari mari to hai ni mamuka ni ngumwe ni ngumwira ami to ka di mari dia tia tondu bafaito agirire wiki ciana atari anjaririria na hindi yo niguo aruta wira kise wira wa security gemwani agirira wiki thatu ni acokire agiuka akinjira riu we umenye riu we ni ndikaruta bia ciaku guthomithie na umenye we na mamu wanyu thaici mwithu ciakwa gemwira ni sawa niokire muthenyo muthenyo nge niokire ni horu ajira oguo ni mokire magitigana papa itwa githi gwikomborera na mami turu tukihikaria no maita maingi niokaga na muthenyo niokire akingora muci akinjira ikinguire nie ndikaruta bia ciaku ciakwa nguteithie we either wi murwaru kana guthoma na tondu nwaregire maundu macio mothe maria ngwirite umenye uria muikai na mamua na mamu wanyu nani ikimwani sawa no ani athia ku kuria komborete nio kiri yake ngora mucie akiruta ngiri imwe akinjake ngiri imwe undehere pain killers cia magana matatu na ungurire mugate o munene pain killers cia magana matatu na mugate o munene ngimuria pain killers ni ciake akinja he ici ye ni cio ciakwa ikimwani sawa aruta pain kira agaikia kanua gata atari mae agakaria akoya mugate ageka atia no de class phone ya birige kungurira thimu akandehera thimu o mweri o mweri haya thimu ino ya okaga ya mbere athie ino thimu ndakunengera mamu wanyu ndakana hutie brother akwa to ni okaga muci ndakana mihutie thimu no yuhuthagira e wiki na tukanaye mundu ukahutia ikimwani sawa athondake mwana ino guthikiria nyimbo ni okani akorogwe ikirite nyimbo na games ikimwani sawa na uno thina wa mtu wabiririe ni thuragwo ni mtu nginyo muthi uyu akijani sawa o mweri okakaja rehe thimu iri ya ikeno ndironi rengi ikimwani sawa ni oka ndamugurya pain killers na ni anyua gemwari wi papa ndito ni ndigotige iru irio na mamu agethie guthia gwika atia ndikanie kuona wira akinja hi nduke ekaga na ni njeke atia akinjira sa ni mbia ciakwa ndigakuru ndikaruta muko ngunengere no koni thimu ndirikurehage ndirikurehagira imwani sawa tutiathia muno mitu ni akigura mugunda kina ngop 2010 na agiaka no agethi kugura imari na papa ito ni aka na twathamira ku mweri umwe ogethira faitu ni acokire ku agioka na bagi ri akuaga I muthenyo ucio okire ndai ya mito ehe ni ndeigwa ndeigwa thamiri yakwa itari njega na kuringana na maundu mara faitu ana anjira ma bomu na ndu ngimwaru bagi ino ni ni ngwika atia ni ngoro indo ira ci hau akinjira niä tondå matiaragi na ndaumaga arä ti na mamitå na twä gå kå njathainä twaragia niä nake onaga brother yakwa akamå tua mata okorwo nä mamitå amwä taga må rogi rä u mthe mwe ndoire mbagi auma rå ciinä okä ra athi bata niä ndoire mbagi yake niä ngä rora indo ndarutaga ngä iga gä a methainä indo icio ndaruta nä tå cuba tuihurite hau twothe no waciki uguo ni indo ni tikwi ciothe ina kindu hena tunyamu tuki twahona mucongo waturoro uguo kona tari tumundu we ni tura kwa tu chawi uguo ngecicokia
Baba itu oka akeji akawili atiriri. Ni ndiramia hena mundu wahutia. No cio wahutia ni egwitikia. Nda. Na tondu matiari ni wa mito I ni ndiaririe no kuma daumire. Wa mito akiuma ngithie. Hari wa mito ngigeye tondu nyoki aikara hawa gi park indo ciake. Wa mito aikara thi he kanyamu baba itu ikaiya muhuko. Kamurikite mam. Ate akimurora ni uchawi aramwikiria ru auga kanyamwa kaikitie muhuko I athimithanitie nake tondu muno ri ikarite ni maroranite ru auga ga ya mwikiria uchawi kanyamwa ke muko ni kararwana nake undu menda muri ate heba kaorogi urogana gwatia akinjira sa ibe ni urime ni urimenya nona ikimani sawa yomiri agithie agicoka Nairobi thi tugitwa mito twathie kina ngopri ndathie ngigira class 7 na githoma gina class 8 no tigothoma te kuria mudugana ni athomire na ngirikia ndorikia faitho ni okire na akinjira riu umenye ndina maundu maigana matatu meri ndiamia ni me matiko hinga no rimwe ndiamia ni rikuhinga ngimuria ririko akinjasa wendo we tererai ni ukame ni ukamenya hinda ria kinya ikimani sawa ni ndaro andare kia classit apa itu hideo oka hwaini tondu maundu make kaga tha thita tha kenda we kindu tha thita ini thio yani ni twari kia kino kwari na kina ngofu kwi ho muno turugana na jiko ru twithie toro twatige ikihwerekera tugithithie tugikoma kindu thaithano makara mari hau no ongagira tuni tuni ni kindu tha thita ini oire thani igire agiteira firifiri agiga agiciikira yani akigira jikoini agikunika ruthi ona tugiukirio twikura bedroom to da arara gitindi tugiukirio ni firifiri icio ona na ukari ucio watu acawaca guku oka itwirasa mutika hingure murango na mutikari ino ni dawa na ni ndia muthonde ndia muthondeka na ndiendaga mundu arie kana eke atia ahingure murango ni akinyira handu amitu akiona asa akihingura murango akioya jiko akimiruta nja akio muoya akimuruta nja kindu tha thita ini hau akiruta baba wanyu agithie ithe twa rucini ni ngiukira tutiamukorire agacokire na Nairobi muthenya uyu ngikindu hwaini niguo acokire agiuka hena maratathi marwagia hena maratathi endaga na mari ma agurite mugunda rwai bia ni mamitu arutite na endaga maratathi macio nake mamitu akamwe atiriri niguo nigetha ngunengere maratathi ne njokeria bia ciakwa ngunengere marata ruo faitu ndendaga na muthemo ni okire agitia maratathi kwa fujo mamitu akimunengera na akiuga nginya mara mama mari mama muo ma mothe anengero ane oni dio ntwa thie toro thaita ni yakinya nyinge ni maratathi macio gutarura jikoini dogo ni ingihire mwaki ni wakanire agitwira riu akira amwa agiuka akijeta akijire ki thimwe aiko mutire mwamenya ndawa njega ni weno nona no jeka maundu mukona ta ndimuguru ta ndimuguruki baba mami to akimwira umenya ka thaici ni thabita umenye uri ogwikara okoro ni guthie uthie no okoro ni gukoma okome na mami to akia jiko akimiga nja faito agikoma akiona bado ni atigirwo ni agikoma gitini kindu thake ndaini thin twathi toro na mami to akinja asa nie kuringana wathamiru era njira ukatukome nawe tuithi tuithi wikoma nake kindu thake ndaini hau na nuthu wi faito akingira na ku bedroom ee tutiekirite thitima twahuthagira tawa akioya tawa akiororo rire itiria maguta mwitoro ee twitoro ruha okire kwetukiria tawa ee mamito okio ni utheri uriku ni utheri ucio ruo guo kiye gafra faito ni kumakamakire gifiriti kiria nyitete gikigwa mamito amuria ni kiure kana guku akimwira sakira nguigwa tare ndu marari na haha thutha ee weka atia nikio gukite guthikiriria jigwa kana ni andu ni aici mena ha mena amito nyudwa muruki ucio wa maguta yakimuria atiriri yani ni maguta ni ithu kwenda gucina na mwana waku akiwa sa ni ni andu nguthikagiriria na makirwa bara yari nene
kodoginya faito etaka hiwa thesa mamito no ni dia ni daumire haria deigwireire ndakora faito etaka hiwe ni ndaumire na githie toni ndathire ngiriraga kundu handu ndathire ngikora nyumba ni yakito no tindiku ndikito mafati ndathie ngikara handu gakonaini ngikara hau ginya tha igire cia rucini ndoka Guma hau kwa guma uwa hali mwako yu. Nye gedhi mwusi idakulio. Amito e nyoba. Afaito ni adhile. Nya soki ya na Nairobi. Nye ndaika hau gili mdu ndale mwini kwa lili mamito wiki gire. Na adamu ya gimwa nili uko digu ikara. Nye kijoke ku. Kwa soso. Ogo ku jatha ini. Kijoke kwa soso. Akejane sawe vye. Wikara. Nye da soka wa soso. Ndakulia kazi nye kwa kejali wasa. Neto di haro ikaraga haha na ati na wira I neto di onye o ndeithagia gwika atia kwendagia matumbi igwa twa twanyitania nake twithi tukendia matumbi haria thire kazi ni yakwa twathie rwisambo arorie rwisambo na kingira kirafu akinjia riu haha ni honya ndagira matumbi ma o arefia urona haha ni omekaga atia ruo gwika oguo I we wagurirwo inywa yohi eh we wagurirwo inywa ngimwa sani ndirenda inywa na we ukojeto rathi kuru kururia we okoni ukugurirwa we nyua no nio ndikunywa akiingira rumeri makiugasa matube no muka na troyo eh na toige ya metha ini matube eh matheruku eh na gachumbari ru aria maroka nio mararia makagora njohi arumeri magiuka makiugasa iritu aya ikitumagurire njo na tondu mamuwi maugirithio turagurira uyu ikimani ndikinyuaga kinjaru gwika uguo I okunywa murati murati na twakinyaga rwisambo tha inyanya na cia muthenya tumaga tha vita cio tuko na tugicoka tukiinuka muci muthenya ungi ni andu aria zimaman handu etagwo ngaza muthenya ucio ni wanyuire murati na ndanyuire magurire Ya? Oigwire murati no hana atia muthenya wa mbere. Muru. Kiria nie ndakunda kunda ugu ni ndonie maitho macenjia to nie na ngeni na ngirathio ndiuga ni ngukira. Na tondu arumi acio makiri hau wi. Ndiendaga gwika ati aji ko tondu kazi ni yakwa ajikaga u. Ni wakahora kahora. Una. Ndu ndathira nyure ikombe ikira ithatu. Na tugiukira muthenya ungi ni twathire nginya Zimmerman akirwara handu athia kugucia bangi ni muiritu handu athia kugucia bangi akinjira ni thia either rwisambo kirafu kana haha handu etagwo ngaza na haha gucagio bangi no menye haha I umwakia athia ekite atia gikimwanu ni asa ni kaba njohi no bangi ndikugucia rumo nake otwariganetie nake agucia ni aneire na nie ngine kazi ni yakwa kazi yakwa kijokia kijia yugutuma ndikagurirwo nyingi nona ngigucia ni nona yare kiria muthenya munene tungigakinya muci to twathia maguru on twagikinyi twagikinyi kwagire mbere ana digiota utaririe kaiwaigwi yate we Yeah. Asa ru iyo twa usini ni hakwa ni kuria muno tu kuria twariire muno toro na bici twa thukumire ciothe ciathirire da mirire ini toro na tukiinuka kazi ni yakwa ni ahutire na ni hutire tukaria githeri tukaria safasi tukaria ki na tu we waria ndu igwa tawaria kindu we uraigwa wi muhutu nona unia yakinyire handu ngimenyera ugikorwo ndi ngimenyera ru bangi na njohi ndagucia bangi na njohi miaka ina na ngiuka uguo ngitukania thigara ndanjia kunywa nginya thigara na ngiona rĩu haha yatirĩ maica tondũ mĩaka ĩyo ĩna gũtirĩ umithio nyonete ngiuga rĩu nĩngũcoka mũciĩ mĩaka ĩno ĩnarĩ hena wĩna mũrata nĩ wĩna boyfriend kana no aya megũkũ niĩ wĩra wakwa arĩ wa bangi no aya kazi ni yakwa nĩyo twarĩ cocio nake tũgathiĩ mirema tũgathiĩ rwisambo ũguo rĩu no endirie matumbĩ thikũ ithatũ wĩra ũgĩthira rĩu twathiaga kũrĩa arata okorwo nĩ kĩrabu tũkagũrĩrwo okorwo nĩ harĩa ngaza ũguo na rĩu harĩa rĩu twakinyire handũ harĩa ngaza andũ nĩ maoragagwo mũno
Lucas ni akonya kinya twa kinjira we waikara haha ugaikaraga wiranda tondu no dagika yothe nona uigwe ni warathu kimwane sawa moraga guno ni thigari tondu ni makana ni tie gukwa hinda karaihu muno okay tondu ni hako hati ako ehega muno hau na ru andu mathiaga kwe kuguthie kugucia wihugetie oguo dagika ugathie na riria airitu aria mari hau na nake aria manyitiro thio tugikinya hau twakuru ni manyitu eh ngira kazi ni yakwa ni kumania no mu thiri ndi gucoka wika atia guka haha ni re kijoke mu choke mu si ni ndiru yothe nduri na boyfriend asa hau ni uraruga muno asa diari diari okay ngicoka kinangop ndacoka kinangop hau ni ndathire ngikora bado mamito na faito maundu maria mao no maratwarana nige meyo kodi karangithie wira thika kura ndathire thika igitonga kiu kia nyandikite muthuri tukia kuiguana tondu ajirie gukuwira ni waheo mutumi wake kwa aruta wira ku kwa mananathi aina kana ka mieri itatu na oko ni shift ya utuko utuko mugima ni ngurana mwana wiki nima oko ni ya muthenya rumurume augite ndukana kome either kuyo tuko kana muthenya ndukana kome warike wira waku thieri ko wikare wikare uguo no ndikana ni okomete CCTV ni akita kila kila handu nginya bafu nona na ndungihota kuruta wira utegukoma ndaikaria thiku ithatu afuringana uria nduragwo ni mutwe ndaikaria thiku ithatu ngiona sa mutwe ni urazidi ndaikara okoo ni guikara uguo kuruta wira no anyu uracunga yani tukire remanwo nake Gemani ukurutira kimwari uyu thire nie unde he wande habia cekwa ne ngaino ne ngainuka tondu ati ndingiruta wira itegukoma Gemani sawa ni ngicoka mucii ni ukinya mucii ka tata itwa kinjita gwake twathie gwake kazi ni yakwa ni wabangi uyu mwari nake asa ungi ni boy ni wabangi riu twathie ngicokerera bangi na ni tuikara mwaka umwe ndathi ndigwata taito ngigucagia bangi atu ni muhonoku na anti ni muhonoku ni twa ndagucia bangi mwaka umwe wamenya atia ucio kazi ni nake ni anyua kanwe wa kazi ni yakwa ni wa njohi na ni wa bangi ni athi akarehe njohi ni ndarikia wira kwa anti ni ndokaga gwake tukagucia bangi tukanywa ni ndarikia ino kuinuka ndainukanga a no no hau ngathie toro rumu thio mwe kazi yakwa ni athire wira na mayanko ni oka na tone ngutumanite bangi na mwanake twa gucagia bangi nake ni ngumutumite ngimwaru wa sadamu ye thimu ngimwa ihi yanko ni oka na ndingenda mie ni gucagia ba ona mi tu ndoika ni ndagucagia bangi akeje ngimwani sawe koguo ekini shuguri kiranko ni ningu ni nguka na ni ndarikia ndathii o migucirini ya bangi thie gwathia ta uno ndekorire ni ndagia nda ya kana aka kwagakuru na no mukureheri e uyu ngutumite bangi no ari mwanake wa hau neiba ku kwa anti witu na ni ndathire ngigia nda ya kana aka kwa kanene na ndiahikire nda ndacokire gwitu na baba itu agiuka ikora ndimurito na agikena muno akejira hi ni ndona riu maundu ni mega ona warega kuni join ona warega turute biashara nawe riu ni ndona ni ukunjia kunjia ni ukunjiara na riu ni akaga o muthenya o muthenya o muthenya o muthenya toru ni ajite toru ni yakinyira andu mitu akejira thimu icio urehagira ni baba wanyu wimenye mundu kana kwina yo kwe tondu ndu gitumi tondu ni ona thimu icio ndahuthira ri maitho ni moraga yani ukona maitho matiratheria na mutwe aya ngimwira riu aca niä thimå ä no tondå nä okiri akä ndä rä a morito agäåka akä njä ra harä na thimå nene ä no ndä ra mbigå rire ngiri cigana ngä mwra rä u nä aca ona ä no waheire ke niä ndä må no ndä må no gä njika rä gå itarä na thimå no na akä njä ra nä sawa agä å korwo må thenya må thenya ndä na ihå rä a mĩeri ĩnana ndokire okire ndaheo mwana wakwa na mĩeri igana ĩtatũ na rĩrĩa rä rä a okire akwa ndaheirwo kairĩtu tondu ugaga nä angaciara ndakenire tondu nä anjä ria abu ndahithĩrĩire marakara make nä okire akä njä ra rä u menye maå ndå macio matatå
o ure ndakwirite mere ni mafirite no riri ritigu feel ngikimwa ni undu uriku akinjawe ni ukumenya na agithie mwana wakwa na mieri kenda nigo faito okire na oka utuko ucio ithuĩ nĩ twarugire irio twarugaga thani igĩrĩ tũgakoma tondũ tũtingĩtiga irio tũtiũĩ mũndũ ũrĩa ũrereciria nĩ ugaga ndakaheo atwĩte na pain killers na rũciinĩ ndokĩra tondũ niĩ ndokire ndĩ wa mbere ndakũrĩa o baitũ gĩtĩ-inĩ ũrĩa akomete na ngĩona ti mbica njega na niĩ ngiuma nja ngĩcoka ngĩkora nĩ okĩra tondu uria akomete ari na kiratathi kinene kia naironi haru akomete gitini agakoma uguo arorete iguru akehumbira kiratathi kiu kia naironi agacoka ena iburi nyakitie iburi akarinyitira haha haya tucuba tutu twake ari natuo tutu ndarutanitie he uria tuigite mwena-ini ona na nie ndoke ndauma nja ndoka ndakora gikunja iratathi ni ndamurire hi na niuma na murengeti mwega akinja hi kiratathi giki heirwo ni makanga ngaririe nyingirie ukana ku anja ni kiega na ngimuri ati na iburi ugwakitie riaki na ni nyumbo ti njuri akinjira thutha wa mieri iyo thutha wa mieri iri ni woka kumenya ngimuri thina wa meciria ndacokire kuka ati thutha-ini thutha ndacokire uka kuria thutha-ini akwira thutha wa mieri iri ni ukumenya thutha wa mieri iri ni ngoka kumenya ngikimura ni sawa mweri ucio umwe ni wathira mweri wa keri tukiingira omitu ni arwarire kianjia guthinio ni githuri gikimuzidi aima hau ni okire mutwe tondu ni aturagwo muno akona assistant yakwa ni akuithia mwana mitu ni athii ni oka mieri iri yani mutwe githuri ni giathira ni oka mutwe to ni anyitagwo mutwe ru ni okire akianjige kuga ni aturwo ni mutwe okorwo ni ta maaĩ ni ndiamuitiriria ki afu na brother yakwa ni okire tuikara nake kuu mitu ni okire ru akiremererwo ndangihota kwiruta urire ndangihota gwika atia ni nie kumuthambia ni nie kumucenjia pampa gwika atia nona na hari hari tutu ngitho nginya papa icio ndungi acionire ni ukamuthambia tu ukamuigira uguo we warikia no kumuruta na kumuhura ikinya andu ngiona mitu aca haha angikuya ni ndi no ti ucio ndi kungithia atia na tondu atugie cucu itu ni wa pressure ni wa sukari ndenda atumugie kindu thake ndaini ni azindirwo na ngioya thimu ngitumira my uncle message na anti either uria gukira mbere ni ekuona message na mokira mona message ni maethire gwi cucu ni makimwira cucu itu akiuya thimu akinjaru aca mucaria ngari na kuu murehwo na kuu na guku ikimwira ni sawa twokire kwi Friday guku uikara Saturday Sunday mami itu akizindiwa agitwarwo Kiambu atwarwo Kiambu aikarire thikũ ithatũ thikũ igĩrĩ nĩ ndiathire Kiambu kũmuona ya gatatũ nĩguo ndathire kwĩ Wednesday na mito harĩa ndathire ngĩmuona arĩ mũkenu biũ akĩnja kaitũ akorwo nĩ we nĩwe ũgũtũma ho hone na tũgĩtinda wega biũ na ngĩingĩra thaa ikũmi mũthenya ũngĩ ũcio itũ akĩnja niĩ ndireigua wega we nĩwe ũgwĩ ũkũroka na niĩ ndaroka ndaingĩra harĩa ndathire ngĩona ena ruo na ndagĩtarĩ ũkagĩtwa atĩrĩrĩ we na sister yaku inyuĩ mũgũikara haha ĩ ndawa yathira mũnje mũnjĩte na u nĩwo ũcũnjokire arawa mitũ makĩwa na ndagĩtarĩ tũkĩrwo tume niĩ thaa mũgwanja ndĩaingĩrire nderie sister yakwa nyuthiĩ niĩ ndĩraturwo nĩ mũtwe mũno ĩ niĩ mũkũndigwo gũkũ nja ndakomete andũ nyeki-inĩ nĩ ngũingĩra thaa ikũmi magĩthiĩ makĩmuona thaa ikũmi nĩho ndaingĩrire rĩu tũgĩthiĩ twakũrio mitũ nĩ ahurũka na niĩ tondũ nĩ ndarĩ wa mbere harĩa ndathiĩ ngĩkora hena mũndũ mũhumbĩke na athiĩ hena mũndũ niĩ hakiri ciakwa citiatengire nĩ mamitũ ndaugire rĩmwe either nĩ aremereirwo aigwo thĩ hoko ũngĩ akua o ndĩrĩ o haha ndũgamĩte tondũ sister yakwa mokire mahetũkĩte nĩ ndarĩ na thimũ ya cũcũ itũ na nĩ ndonire message ndaiguire message o ndũgamĩte hau
ngirora message ni namba ya papa itu to soso itu damu sevete giwani papa itu message ri wiri atumia kiwa now one is gone it for another death ngiri gwatiriri one is gone now one is gone it for another death aizoka gitume ngi akiwa ni na izwe si ari asiarite ni ithu ni ithu atatu brother akwa ti wafo akiwa ithu atatu turute ngiri sigana ngiri thate tondu mamito ni agurite mugunda na bia cia huthekire auga ni waruti wakire nyumba riku to ti nyumba cia maigani cia block akiwa to mucokeria ngiri thate agituma ya gatatu akiuga ri akomete kiabu mamito ndamucugurikeire nona koguo tutigeterere oke mathiko kana masaka nona ni ndare mirunguga atia ngira sister ucio tukuruta ya ithu twinu twinuke na riria twokire twathie forithi kwoya etagwo atia family ino ya masaka bari permit bari permit kazi ni yakwa ni a soso itu ni athire na akira thiga ndama twaino kanide twahuru kanderire mama na shosho ngimera ruwa saye na message singiri singirire na ya digali ni siamu shugu ni siamu horeire thimu nyondo wa kumutisha na makimwe akime makimwira Edward ni turamenya hari uri na wageria ringi gutisha shosho na message isi tugukoroho o hau uri no mie ni turakuona ndugathake na thirikari na kuma muthenyo cio ni gwatire gutuma message ile ku ndiroga mira utabe tugaithie ni muthingi uyo soket sokeria au nigetha tutwarithie na kire Mr. Morris yes wana atia ni ndio kuna thayo eh ana dia kira no wedi render eh na ngieroha ya gutigeta e mweru ngai ni amenyereire tere ngai tere muthuri eh na jagirite fi ndire kauri okay ngai ni mwega hindi ciothe thank you riu tukire oku no turaruta wiro uria turutaga wa gucorera andu eroreria aya ni matuheaga wira biu yes na kahinda kau ndirorite riu riria mawira rimwe moka ri no nginya ngagethi gucugurikira o nginya magathi kurutwo ii na kio ndiramacokeria ngatho ni wira ucio mutuheaga yes nginya tutaithagia kwandika andu angi nao makahota guthomithia ciana ciao mici meingi karugama ii andu aingi makonagia kuria na gwa gutinda koguo we utuheaga wira ni unyihagia crime ni unyihagia joblessness na urimo uri othekithia kurutwo ni thukuru tondu ciana nyingi ni iragithie koguo ndukanoge na we wiri ndi uke tugucorere nyumba tugutwarire approval ciothe cia thirikari yako nduri guku ni tugucugurikira maundu macio mothe kuri harits gukugurira survey map gukonfirm title isa wasachi nigetha tugithie gwaka tugaka nyumba ukimenyaga ikundu kuria kwagirire ne gutiraka kwa neiba na gwaka ni gutugaga atiriri githuke tutiyetagia deposit okay mwene akonfirmaga tu ena besa tukoiga nyumba ni ya milioni 15 milioni 353 tuuga cie ho ri we ikara na besa ciaku ithu tugwaka na citu kana na ciakwa wona twariki yako itina ria mbere uguo meraga ri phase 1 foundation tukariki foundation ukariha izi cia foundation okay waba kuona akonduri hakuhi ugatuma na ukahurirwo mbica ona nie ndumaga mbica on daily basis yes ngukuhe report cia uria wira urathie na mbere na andu igire makoretwo nao makijuria makanjira riu ndi na broti na ikunene kamuria niku thika Kake bwira radio jikaraga ruiro thika no haha is just a few minutes na nitugiakite twakaga ngona riu nituraka ndiani no mombatha kuria gwitagwo maridi na ikuru riu ringi ndirari ciaya na bondo ona ndi ndakinya kuu no wira ura andu arire na ikuru twikuo na nyuki koguo let them be free and open na riu wira uria uragitigia wega muno wa investment tondu andu aingi nao ni makire mecii mariu moragia meguthie na ku mari akari angi mageterera retirement ne kamahura muno tondu mukaga gwaka flats na mbeca cia retirement it's not advisable
it's a good business but it's not advisable tondu mbeca icio ingiaga kurikia nyumba tondu ni njitiirwo nyingi ingiaga kurikia nyumba riu mukua maga inyuo nduri musara nduri roni ungithie go apply no wendirie property ingi na ngi matire riu ugakora nyumba ni yaku ama mbeca ni ciathira daroya yini kamu na ndari na mbeca cia kuhuthira yatuika riu ni akira stagnant na ni ukio ithwe na ithwe wona waga tubeca nduri arata arata ni moraga ni moranwo riu kaba wanjie tene kabaire ciakire cigoka kwa advance cia retire no wanjia tene ukorwo na plani umenyete ni ya mbeca cigana wake ka ground floor waje kuingagiria tunyamu tunini nigetha ona ugagikorwo na statement njega ya bengi ati ona warita yari nyumba ino ni ireyaria tondu ni nyumba no iheo runi no we uimu tondu ina ini kamu wenduri so those are things na nguzi eto kwariria topic iyo wega nigetha andu manyite ugu ndirauga ni atia to mundu ndagakiuge ati uyu aratwira tutigage yake maflati na mbeca nesito niki no it is a very dangerous business okay ona mundu wothe wanjegia biathara after retirement it's extremely dangerous cover o expand na mbeca cia retire no ndo ke go start niga kohe example ya muthuri umu atigire stock yake hau ya milioni makiri mathate ndu wako waga gwika ka research okay aheo mbeca cia retire yake sirio ri angigura maspare parts na kii akirehe makontaina hau ndatigire oria mbei ya guku ya indo icio icio magate koguo akirehe ri mbeca iria arendia guku iria agurire kuria nicio indo icio irendio guku koguo ekira profit agutheirwo kuria koguo agiuka kwendia arendia mbei makiria ma haria ciendagio ki kuria kiri Nyagarundi agike atia ne asina bet ne agira akora basisia kasi hau uniform of masu mama ihurite hau ndari kundu angiendia nendia ni hathara akimatigire yo hau so we ukatukubangire yo tene tukwa device tukuhe tugikire feasibility studies turikie wiro cio wothe nigetha uikarage ukimenyaga maundu mari ongika na mari utangika na ngiko wina tubesa utunini handu hau igiga kinya milioni 50 ri no jolithie na gwakaga tunyumba tutunini ukendie tugathukuma milioni 2 3 ukongerera ukongerera igaciarana nigetha igacoka guteithia kana ugure kimugunda hindi yo uko uriti na ngiokendia ukathie na mbere na gwaka yes but for now ukatugucorere nyumba tugutwarire approve mundu urenda gwaka retirement home gucetwo muciari gucetwo ciana kuja tukufanyie iyo kazi na tugwakire na ona next week hari ona ngi turaheirwo ya Diani tugukorwo tugithie kwa jia kuu ha mahena ba yathimu mundu ngenda gukira number ni 0724809761 0724809761 ofisi no hari pena plaza first floor Kamakis uke hau ni ugutukora room 104 and 105 nayo Facebook ni Rax Company Limited website ni www.raxcompanylimited.com. Thank you. Yes. Mapesa tutusokia Studio B. Tuatigirira fafo anyu ne horuro thimo. Na gwatuika atige gutisha susu wanyu. Uso kaguthia te thutha ucio. Then twa ne twa kire masaka na mito agithiku. Mito akwandigire na kana ka mwako mwe. Okay. Udoka uso itwake jaru menye nie de wa sukari na nie de wa pressure na toro ni mukuru obvious ni ona ti mudu wa guthukuma ni we uthi uthukume muke mugure kira muragura riu ni akinjira riu ni ndiritigago na mwana we waku we ugathi wika atia wetha indo wi ndathi andu akwa ndo akwa ni brote no ndaingira ngaguta murango kwa murango ngamwe ndienda wira wa kura nguo angiurathi magakuruma kungi urathi wakora ni mundu rume akora ukathukome nawe kurihe gakimwani ya asa nini wira dresa drasaria iwe ndirathi ngona tugoka tukona kiria tuona okoe na mundu soso ni nyokiri ugu ni ahiro kanyamu ria ndaga ngakora ni agurire mutu na tutikarira muno nake sister yakwa ni maita ina murume ni oka na kazi ni yakwa ni magwake ni oka rugi ona haha
ngikara haha ngiona uyo na ciana ithatu ungi na ciana ithatu ni ndina mwana umwe no obvious muikarano no urehe bara na sosono wa approach tigeda kumu stress ifuri grace sister yakwa ruto gwika uguo hinde ya corona ekifara cihingurirwo ithu tuinuke tuthie tu sare tu sifarwa isiko kuni cia mugunda kiria we wona nani kira ndona tugeka atia tugaturanira na igwa farasi ya hingurio na sister yakwa netikie farasi kihinguru ithu tugithie athie uguo ni athie yake osemania na anake o hau neighbor makemwa ikonyo kwa dawira safa mothia kwa dawira safa yani kururia safari kwa mukoni ta Naivasha mathi mae utida kuma kiurura o misi magi register ya raini nya tekirira na kiandiko na magithi na tondu anake acio makire hau neighbor ni amerire ru muweko guo I handu wa kuinukaga tene mugoka gwitu tuikani na brother yakwa nake ni yani tu uguo tu nya brother yakwa turi atatu mukage tukanyihia hwaiha haha ni andu afangi na mira njohi umoka I maturaga ehe handu amurwe irio nini na turi tu kuithwo the ni twa masanganaga kebi ici mario the gira mutu age makagura nyama ni tukaruga nye tukarianira na riu hau ni honda hokire ngiona ni twaiguana na mwanake omwe na niye wahikirie no ni twaikarire mwaka omwe oku muci gwitu no no ndathi yakwa to ti hanene na ni honda thia ngigia nda ya keri no ngigia nda ya keri gakangikai na miaka eta kyari na miaka iri karora ge miaka iri karo na nuthu ni da muoni amenya andu makiari makiwa mwana wake hena muiretu hiretwa ihunu na aki agioka to ni githie duka ni twasemenya mamu wao akenjera ikinguire nie mwana wa kwataga ciari rocha itho menye ka ni guko gu guka kona ni guko guka yekwa saa nto kwaria na nanie ni aigete kya ni gwika ta na kenya turaga njiraga andu are kwao no nie ndie ndahika to tukoreto na mamitu na ndie ndararanja no naga he undu afri ndo na maundu ma mamitu matwanaga na babaitu I ndoga ta ni ngithie tutwarane atia uguo ri ndaregaga ri ngi ihuri na mieri inana I ndaikari ya ngena sister yakwa nake ni atigire wiro ucio ni kuhacura ri ngi waingi ikara haha ni nguona ta ndamuhe murigo ngi wa mwana wakwa nani ngikiamua ngihika ndaika ndahikire kwi Saturday ngikara wiki iyo yothe wi Saturday ino wegi ni horu asejirie una niguo okire thaa thita na oka thaa thita ni okire na fujo eta hwana na kinjira ihi ndeirigwo we ati na no ngwiritwo afuna ni anyuite no ngwiritwo rokire gukwa kwa tuthithania mamiwe na aciari akwa ngikimwira we nie ndina wiki ndina wiki moko gwaku na handu wa gututhie muno njigua genda twati ni ndokire kumwitithania I ekindi ingatetananite ni ngioya indo ciakwa ngitwara bara ndoa ici ingi ngitwara bara ngigira iratu akionanga ni gwathuka athire kwa mua akimwita akiuga hi ng'ani arenda guthie mamu wa agiuka akinjuria ngimwe hi oka njira u na u u no akiurio orio I ndaririe no kuina maina mirire akiurio riu enda utwire urenda atia athie kana ikare ni ikimani ndathie dukane uge ni warimwo ndaheo mwana waku dukane uge ni warimwo na nani nuna ni ngwirerera ndina mathi ndina mathina makwa na niho aregeire muthenya ungi tondu atindire toro njikarite undoire thimu yake na ngirora mundu wa muco kumuhurira nu na ngikora ni mutumia wari hau neighbor na ngithie kwa mbica ngikora kundu ahurirwo nyumba ena vest na kinyatha ni kundu nyumba una ngiuga ni ngora kumenya guku ahurirwo iniku na namba ino tondu mutumia ucio ari murata wa sister yakwa ni mutumia mukuru na ni mutumia ngihete gitio ta mamitu ni akinyire handu sister yakwa ndamwira ngimwa ihi
we kore ore kagai okori modoka ukuranga kurora kwangania I hena kirure ndakuro kurora na ri athie ngikura sister yakwa kwa mutumi ucio I todendaga nyingire nyumba na monaga bwana wakonda akanda heyo kana eh di he da dina mieri kiria ru sister yakwa githi kumurora kuu ngikora kuria muthuri wakwa hurirwo bisai nyumba niyo na nyumba tingi nino ni ndia muonirie na tugitika arata tonde ndaga kumenya nenda kumenya tugika DC ya DC ya yothuria na ngimonia ni ndie na uru no turionake ni nyagwetangaga muno muthuri wakwa akauga ahwana ati andu maugaga kana gakagake kanini kahwana muthuri wakwa na ni mawarora muthuri kana kauwe na muthuri wakwa ni mahwana ini no diaragia ndokire ngiheo mwana na kena miaka iri ni ngoda andu maugaga ati ndasemire mutume ngia kinjira ati ngai ni aruta wira wake ni murie niki weto tona mwana uyu na ure wanganie ni mahwanaine ni ikimoni icio dingia icio dingia ria nona na tondu makiga ni ndiokite ikidia wika ate kuongerera muno uni akinyira handu muthuri wakwa ndathia kwa mutumi ucio na ni akinya handu muthuri mutumi ucio akiaga ku yani kuonania marakara make ngithie nduka ni twacemanirie nake akinjira nuokire ku ati umenyio maundu maria ndonaga tene thaici ndiramona ngimuria maundu mariku akinja ni ukunjira niki ureka ku ngikimuria we na wina gwaku I na ni ngwetaite na we ita mami witu I niki urazuria nuna na mutume sana ya kezi ani ndie mamu wanyu na kiwe na kio nige yakwa nuna ngikimani ni sa ni sawa to ni dikio la muiko dikio ndugo yanyu ya baniririe ri nuna ni yakinyira handu matiracoka nuo akinya ndu ni wa kundugamia fara akanjira ge kinguire aikone baro renda ni ukumiona mutumi ucio ari mutumi wa bishop na ni muhiku nake ni muhiku ni mutumi wa bishop ni mutu na ina ciana ngima mudu retwo shoshu na giona bare no na maudu igioni ndathia ngera mamito mamua muthuri nake ni oigwite ngume oritana hika ya mutumi ucio no uyu no ru ha ni ru ni harathukia mutumi onyana ndugamia faraka jani ekuhura ati ndimutigira muthuri atiraheria aonaga tene ru ndaramiona ni undu wakwa nona gikimuria ru we na wina muthuri no ni mwana waku iguaga ati ria mwina mwana to uyu riri akinjira ihi we ndaga kwirwo maundu mari okuona gutiu gakuruta gwaku eke mwana ni sawa okinyia handu ru jikarite ta wiki igiri ciathira ru twanjia kuma na mutumi uyu ni ndari nja kuingira nyumba ndakorire nyoni nyumba na nyoni iyo ni wanika nyumba kanini ru haha uririini ni ndaigite mbathi ru kanyonyi kau ke hau iguru wa mbathi iyo karorete uriri gaikarite atia na ria ndaingirie ndona nyoni iyo ndaumire nja ngira mitu atiriri aca nyoni ikiingira nyumba ni wega akinjira ihi sikiigagira riko ngimate no ndona hena tofauti ya riko na nyumba akinjira ru hau ni ndio na ni ndaikarire nja to ni nguo ndahuraga ndarikia ndiakorire nyoni ni thire utuko kindu thaa kenda kana akagakwa gakeri gakirwara arwara ambiririe gutahika nginya thaa ikumi muthenya gwakia rucini atindire e muru ikinya handu ru ndamona wakwa ndararia ndaranyua ũguo wiki nä yathira mwana wakwa ndarä arahona ngä rahe mami ndorera å yå ä niä thiä thibitarä ndwarenga mwana niä gå kinya ndathiä thibitarä tå imaga hwainä niä ngä å ka nyå mba handå ndaigaga yani ndawa ici tå heagwo thibitarä kana ici tå gå ra tå pinkillers he kabagi ndaigaga ngä å ka ngä kora mwana gaka gakä gakwa nä karutire kanyamå kau kanyua ndawa irekå harä na ndawa ici cia tå heagwo cia family planning ciatigarä te inya harä na pain killers harä na APC ithatå
piritoni inya na gatawa kageta okajunia paracetamol ko rugare ka mwana dawiria mwana akwa nyu yeri dawai 18 taka kanene tuwa kwa mitu ake jai he ngani ari gaenda gukoma nie ndoka ndarwa mwana wakwa I ngona maitho ni maceanjirie he uria arandora ngimuria unasikia aji mwana kwa kazi anasikia kurara nasikia kizunguzungu nasikia kutapika na jikaretio guo ni ndonire karatathika kanyamuka ka dawa ile ndanyuaga na ngirigwo muno tondu ndatigite dawa nyanya ngiuria dawa ici cirutirwo no ngimuria uri kuma kunywa dawa agitigira nie ngiruta kamuhuko dawa ile ciothe ndatigite guo atiri mwana ko ndanyuire ngiwa iria ngimutherukiria akinywa na agicoka sawa tukiria ndari ile akiuga daraiguo ndarenda kuria yanyue nginya sa family planning na kido tha ithatu ini hau tha inya ni tugithitoro hau niho ambiririe guta yani gwitwo nuna aitwo ngagutha ngundi kinyamukiri karugaha na toro ndungiona ni kinyamutaki kiunwa ni ndawa icio ni kiraumagike hwaiti ndararire nake nginya tha nginya tha ikiri cia rucini atahikira hau ndatahikire ringi Gelina wiki ya mwe. Weekend wege nyonyi soka. Ya soka ai. Ugeno dagi aga ka ai dikarire muno. Gegeada ya ka ya aga ka aga tatu. Mwana wakwe na mieri kenda. Na maudu ma mageke kai bado de na ihu. Tondu mutumio dake nire. Kwaza kuigua tondu nona sister yakwa da mwani ndeigwa ta de na ihu na mari ara tai. Angania thiri akimwira ati anga ngania witu ena ndona tenanda ru mutumi uso ndakenire ai mazini maciarite noyo noyo wakwa na ru he hakija ri uteithio ndangiteithio tondu uyu eguka uteithiriku icio na cio nyumba akiona ru asa ru ni gwambi no maudu macio ni ambia kudumia maudu manyonyi wiki yake ri ni wa ni oka kanyonyi ni gathie Laka nyingi gake ri thai nyanya to ni ndiuthe ya kurora thimu thai nyanya ni ho mwana kwambia gutahika nginya thaa kenda na nuthu biko ithatu nyoni wiki ya thira nyonyi wiki ino ingi yuka no to ndari na hasira to ndari gito nyonyi ino yuka ciana sa kuikarwara na hindi yo andu manira nyonyi ni matiganite na muthuri wakwa wona ati andu maronana ru wiki ya gatatu ndona ndakora nyonyi to ni handa ingi ngiona nyonyi ni ndamiaririe ngimwira we agikorwo ni gutumwo tumitwo uke unyaririe ciana urocoka kwi ucio gutumite na roho ucio wakuro urokua ni ndaikara ta thikũ ithatũ ndangituma kana gakoma ina hau thutha goka kinja mam inyo ile nyo kiria kanyonyi karia ni gakui imekufia hapo nyuma ni ndathii ngikora kanyonyi karia gakwiriire kaumire gagikwira gakigwa gakwiriire hau maini no na nie ngicoka nyumba muthenya ngithie nduka mutumi ucio anjirire na bado ndukone ta wita wina munyaka muno na bado riu ni undu ucio ngiona atiriri ino ni mbara yakwa na yake na nikio areka maundu maya ni undu wa muthuri thiku ya kana muthuri we ni uramuhe horo uyu ni aramenya no ndamwira aracoka mwena wa mutumi ucio akauga atia akauga nie ni nie muru Dera mamu wao, mamu wao aracoka mwena wa murwe. Ni aretikira ni mari ndugu na ni maciarite na mutumi. Mamu wao ni oi. No mwanake wa muria mwana araiga ndoi. No ni araraga ku tondu ai marusi ni ndoni okinyi agikinya handu. Ai marusi ni. Hwaini akinuka eguthikirafu. Anywa ai athiku mutumi uria. Ari makou 11 muthenyo ngigugikia. Okeru gwa. Okeru gwa ko. Murume wa ri ku bishop. E Nairobi. Okay. Ona. Ati geta muthuri disco. Ehe. E Nairobi. Na mamu wao ni oi. No ndera mamu wao acoka mwena wa murwe. Ndera muthuri wakwa agacoka mwena wa mutumi ucio. Riu maundu maingi ni ndakirire namo. Na ni ndoka ndaheo mwana. Ya gatatu. Mieri ino mweri uyu wa mwico ngithi kuheo mweri uyu ngithi niguo thiheo mwana mwe gatrifu kau ni makoretwo nyingi mahitania tondu no mutumia ni akoragwo na thuri ingi muno na arume ingi ni tu vijana kuma miaka 17 nginya 30 gucoka thi riu anga ni igwite ngania riu indo mokite makahitania tondu athi akoririo ngi na ni moka mahitania riu ndathi kuheo mwana
na doka. No ni dakinya thiko cia kuheo mwana gutie ruo ndaigua ari amundu. Na ngithie gathibitari kare hau ndathimiro ngiro hingukite igire thi na ivasha. Na ya ndathire na ivasha. Tiruo ati mundu uri angiuga ati ni uraigua ni ruo. Ndaita sikita tondu andu ina ruo kinguhe ndawa. Bado utie ruo ndiraigua rwa mundu. No ndiraigua mwana ni araikuruka. Ndari ruya kinyira handu ngeigwa tari kindu kirenda kuma I ndaigirie kuria na ndaita yake njagira nguo cia mwana I oke na yenda ikarire house ikarite uguo ngeigwa I kindu giki ni kinjukumire muno kiaibe urire nyinje kiate ngie mwana nie kwaibe uguo ni ndaigwire kindu kiima tari thakame no ti thakame to ndagitari okianjerite mwana ni umire na gutire ruo rwa mundu ni ndaigwa mwana ni umi makini shugurikira magithondeka mwana wako makijaju sasa uguthie ugire karai uke tuike ate withambe tugutware kiria na nie kuruta kuguru gwakwa thi uguo I niho ruo rwambiririe na ngeigua ruo runene oro ndariraga to ni ruo ruma haha na ndagirire karai na ngiuka na tugithie tugitwarwo na ni ndainuka Ruru ni rwaikarie mieri iyo itatu juraga na muthuri wakwa akinjira aca kubridi uku waku waku ni kuingihi ni kuingihire magicoka na mutumia uria na ria macokanie tondu muthuri ucio ndokire nie ndi hau uguo tondu ndaigwire kiundu kiima haha gigithiururuka nginya haho na muthenya ungi nie gucini gugikia period igithira mweri ucio umwe na kiundu kiu kia ruo gigithira hare yacokeire period ya kwethia mieri itatu oko ni gutigithirie ithia mieri iri na ni yakinyire handu ru ngiona maundu ma ni moka muno ni ngimenya akufukuza ya kwambi toka ni ndaugire ni ngiuma gwake ngiuka oku gwitu ngikara ku gwitu titene ndathi ku gwitu igutie ci farwa ha ino ni period kwina ayo andu marakwira we ndungithie ci farwa nyundu wa ciana ndaikara ku mbure no ya ura ku gwitu nyumba kya ba kimomoka riko ya riko ria momoka nyumba igitiwa na mwatuka haria kona ini ngira ucwaca ni guko wa guko ntura jona tatu tura riski tondu nyumba no igihetie momoke twi guko na ndina ciana ni uru we ugwika uguo to ni ndi na tigiti we undumira tigiti ni njike ate ucio itu nyandumire tigiti na ni ngi uyu wa guko na ni ngi ukana guko ndoka na guko ngimukora akinjira riu we urithio thukumira ciana ciaku na wina ruo rwaku na wina mathina maku tondu ni ndingihota kumuhe giakura na giakunywa kuzo itu ikaraga ni family iku ni ngoraga tau hindi iyo itana tondu ni yokaga muno nginya guthie ni uraigua ruo ni ndathia ci barua ndakuaga kana kanini akanja we thii thina ici turukaga kana kani kanini ndathia na mwana wakwa ng'ong'o ngathie ndoa kwa ndoa oko nita ci barua icio ni ndaheo ndihota kuruta wira kuinamira ni kurarehe thina kuinamuka haha hatirare korute wira nyundu wa period urugamite ugu urahuthira iraima kuma ngiona ni haritwa ni thia ngona wira hari mwe ngaga ni njuka ngoya ciana ciakwa tondu ku gwitu gwi family ni a mama na ma cousins no matirutaga bia ukona hena mundu urauga ndangiruta bia ciake agure mutu ciana ciakwa cirie oko ni ta period ici ni nduire na tutangari mazati maya makwa njekagira mani makuma matangari koya ndaurite wawe ya mundu 50 ni mundu wa ni mundu wanyu agakwariria uru ni nyimaga hasi na ciakwa itina ria rucini itina nyu araji ndimo ya tugathi handu he kiara ngathingarogota maratathi mairia maratathi macio mairia ngutinda muthe mugima guthukuma 70 bob ndathi guthimithia ni 70 ciana ciakwa itirite rucini itina nyu cai itina ria raji 70 is stigiga na mutu ha ni dreda pad stigiga na
wamire kwa muthuriri rira waturi ni gucoka gucoso wanyu ndomire mona kwana mieri tatu we na mieri gana kada si karaki nyiri miaka ire ira okay era mieri tatu yakini miaka ire ira period ni si yorire period he kanitha thiaga hau ya mahoya at least dina wiki imwe itari ndamiona no ni ikinya hau ni nyaritwo muno taru ona wathi kuhoya wiro toyu wina mwana ngongo haya wina period okoni wina toyu we mwana ucio kwandikite nyaona ni ura kururia muno no ti kwenda ni ruo tondu maguru ni maregire guku ni uhiire ake jira we ugwika uguo tigana ngu ici kekaga na gaka uthiurugira mu ngikinya kuu ici ngina cio ni hutu igana ukugayania ki ucio ni cucu andu a family itu othe gutiri mundu ungiguteithia taru tha ici taru na gatiribu hena gatiribu akinyite handu kazini yakwa akitwingata nona akinjira riu we ukuma uthii kwanyuke na ngobu tondu guku uyu ni uturigithitie nona ngikimwania ni sawa ni nguma ni thii gwitu kinango kinangobu nona so itu uyu ni wa pressure ni wa sukari taru ye ndi areheirwo ugakora andu a family ni marakwariria uru tondu marauga we ni urarera cucu itu mathina kinangobu ni nguthii utie wira mwana wakwa we na miaka itandatu ndari ingira thukuru munene ena miaka itandatu gatiri kaingira cukuru gaka ngeniko kena miaka itatu na nuthu gaka ngeni ndikarakinyiri miaka iri okorwo ni ta nguo ta icio ndingiona mbia cia kumagurira okira kiria tuthiaga hena nguo nwathi ni wakora hena nguo njega nwathi ni wakora rimwe hena keki citetwo ci mbagiti kana indo expired ye ni uroyo kamarutira mageka atia okorwo ni iria makanywa at least na tugithi mucii ugeka atia ugakora ni mekia tondu mabanga cucu itu riu nie ngithi ngakora cucu itu ni mubange nie ciana ciakwa tukararira atia tukararirwo muthuri thina uyu waku wakurari wonaga ta umire ku nyonaga ta umire kiugo mutumia uyu tondu ni ndiona tari undu wa kawaida tondu gitiribu kuni anjirie nawe uria ngukuonia ogo turaweririte muturire-ini waku ni undu wa kuhikio ni muthuri uyu muthuri ni aria gukinyira na ciana ciake ndari ahurira thimu ona ndari oria ciana ciake cihuana atia ona aciari ake matiri mahurira nginya umuthi uyu riu nie njikaraga uguo wendu ni wametha ni ndie ndametha ndie ndametha tondu he maundu mamu ao twa anjiraga waga gukorwo we niwe wohire mwana wakwa kana atumia yake riu na maundu macio akuga nini ndarogire mwanake wake nona ature yani yani ndione atia aikaraga atia muri muri taru gitiribu kiu ni nda augaga riu kuringana na uria augaga ni mundu acuraga na nionaga mbia no mbia ciake ni ciaraha na njohi okorwo ni ahiki ni wahiki ingi to mutumia uyu riu muone wanjaga ati waga gukorwo niwe wohire mwana wakwa kana atumia ciake nona akimwandia uyu tondu ni akinyite handu igakorwo too much ni aranyingirira akauga urogi umanite na gwitu na ni akinyire handu ngiturwo muno na ngiuga ndathiĩ ndikamũcaria tondu hĩndĩ ndaumĩte ngĩcoka na nĩ manyararire mũno ũngĩenda mũndũ ũngĩenda gũgũteithia ũngĩenda gũteithia niĩ ingĩenda gũteithia ngĩona handũ ha gũikara na hote gũthomithia ciana ciakwa na at least scani no njĩragwo thiĩ njĩkwo ingĩona tũbia no thiĩ ndorwo kana nĩ thĩna ni 0701 94 62 11 0701 94 62 11 0701 94 62 11 na Agnes Ndungu Ndungu ni baba wangu
ni ya soso. Todo my mom wa pasi. Nida 2016 da thiku ya gibandi. Nida korire kwina diri. Na riawa mitwa pasi re. Twathiku mwa kuika ati ku koya kiria death certificate ni maregire ni matwetije gibandi. Na magetwe foto tukirutithia photocopy ya gibandi. Sister yakwa thie na maitari na murume na murume akimucina indo ciothe. Ginyomuthio kuma 2019 ginyomuthio tutietwa na death ya mamito na dathi kwa gibandi jiragwo kena photocopy ya mamu wanyu kana death certificate ya mamu wanyu dathi kiabu matwiraga madwaragwo ndie ndamiona ginyomuthio uyu na iyo niyo yahingiririe kwa gibandi tondu baba itu nake niathire ndie ndamuona tondu ri gibandi ndie gibandi No, urejistete kiranere twari na gibandi gya soso anyu. Yulu raini eno doire, doire na gibandi gya soso. Okay. Nyo hota gira muno. Kana aka kuga meke tanda twati kaingira ginya nathari. Ni athomaga nathari na kiingira grade 1. Na ai gira grade 1 tukima ku akoretwe gira grade 1. Udoka ku ndio ni mbia cia kumuthomithia. Okire. Dokire 2024 2023 mweri kedo mweri we kedo mweri wa 11 hau december november hau december hau okay thank you mr morris yes tukire kireria hini kaundu kariko ungenda kongerera getha turekireri I need kuongerera maundu maingi no ndimaririkanirio o ugu tukaturakiuga na nyambe ndimacokerie ngatho ni ara matuhete mawira macio no juge ati mundu evangete ne riu ena hinya riu arona indo riu arahota gucietha oke tumurutire wira ucio wa gucorera gutwarira approval na gwakira gwaka tutietagia deposit ni undu wa ku avoid aria matunyetwo tondu kuria angi maetagio deposit ikorira koguo tutietagia deposit tu tokana mbeza sito ukari hawira uria urondeka yes. Wa confirm we sawa hidio ukari ha na korota le sawa tugacokera 0724 809761 Facebook Rax Company Limited obviously Pena Plaza first floor 104 105 na website www.raxcompany.com thank you don't know the tricken nawe eh ne te ogeda guteithirio na ndeka te mugu ngeda uteithio hanati uteithio ngeda nyone ha guikara tondu ni hurito ni family muno na kuingato na ku gwito nyumba ya obvious ya kwikugwa kututingika na uti mawira igiona handu wa guikara mona kuingire thukuru na nyone ga biashara no gene to ni gota kurera to na twako okay thank you masokere na ba 07 0701 94 6311 okay thank you moje tikire to kwato ikinya tafarira ite ya muthenya wo muthe hau na ageni ite ni mwakigwa makire muno rogani rogano rwa madam mutukiu mutukima nake ukoi no teithio ngota kumukinyeria na umukinyere kwetukira na beyo yake ya thimu jitau githikwanyo kafi gatha cia mwanya ni wothite na mbere na gutunyitirira we wothite na mbere na gusubscribe na gushare na gucomment na ku embrace andu aria thetwa kwa tukirehe athiini wa platform ina tafarira ino ni kurugamirirwo na andu metagwo Rax Company Limited na tukima na director wao etagwo Morris Kariuki na guhupu uhoro ucio ni wake utaukwo wega muno makiria na gatha cia kumwanya kuri andu metagwo Mapesa Production ni matigagirira hindi ciothe video citu cia kinyanira wega ciambitie lighting kido gitago graphics maudu video theru audio maudu macio mothe gatha cia mwanya muno kwi Mapesa Production thiina wega na tigone wega stigiragia andu makenana gitu githikwanyo kafina handu ha producers akwa mudu itago sama pesa odume na betu wa mushoki tukamwiranga ya mwende na muturie